Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Oh yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV ori githiini wa session ino jitekeria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe mara marahanika thiini wa nenda citu shokinyaniria na ngihoka ati wi thayo wa mwothe na kure mwenda wa Facebook ndeto nirikitie gukinya wigie uria wikaine ta DJ Brownskin ukirikana wega DJ Brownskin ritwa ringi oikaine ta Michael Masharia Njiri no kirikane uyu DJ Brownskin ni uria akorirwo akionekana thiini wa video imwe iria athiaga kuria nenda-ini cio kinyaniria na video ino nionanagithia uyu DJ Brownskin hamwe na mutumia wake na baadaye ukionanithia kana na DJ Brownskin nionekanire kiria kirerikana ati ni guteithiriria kwiruta moyo kwa mutumia wake na kuringana na video iria igithite na mbere kana iria agithite na mbere kuonanika kuria nenda-ini cio kinyaniria nionanithite DJ Brownskin agiteithiriria kwiruta moyo kwa mutumia wake na kuringana na katiba mwiroreri na information ino kana taarifa kana mohoro maya marakiuma thiini wa session ya Nation Media Group ndirareria Nation Media na kuringana na kipengee gya 225C of the Penal Code nikirareria maundu ma guteithiriria kwiruta moyo kwa mundu kuringana na kipengee kiu na riu Mr Njiri kana DJ Brownskin kurerikana ni akoretwo anyititwo ni DCI kure mwena wa Kasarani na kurerikana DJ Brownskin aranyitirwo thiini wa kirabu kimwe kioikaine muno kiria itagũkorwo gĩgĩtanja muthenya wa umuthi kuria tariki 1 June gereria mweri uyu wa gatandatu ni arakorirwo akinyitwo ndikioikana ni taarifa itikiri cirakiruta ati kana ni guthaka aragithakaga ota kawaida o DJ wake kana no arakiatendete ta civilian wa kawaida no maundu maya mothe ni marakorwo magithuthurio na kuringana na kunyitanithio na gikuo kia mundu gwitwo kana kia mutumia wake oikaine ta Sharon Jerry uria wari na miaka 24 uria wakwiriire gatagati wa July 29 na July 30 hau mwaka jana no kirikane DJ uyu ni akinyititwo na thaici turakeria ni ati thiini wa custody kuria mwena wa Kasarani police station kuria akoretwo anyititwo kana kuria akoretwo anyitirirwo giuga ni kukorwo held until for 7 days kuria gukorwo gwiteithiriria guthuthurio kwa uhoro uyu makeria na kumenya hihi niki giatomire na niki kiarehire undu uyu wothe na maundu maya mothe mwiroreri ni magithite na mbere kwariririo na okirikane wega ndeto ici cikiumirite thutha wa video iria yakorirwe gicirculate na uhoro uyu wothe tiati waumirire mwaka uyu okirikane waumirire last year kuma gikuo gike kiaumira na video ino niguo yakorirwe gicirculate this year na ikireha ndeto nyingi muno thiini wa nenda cio kinyaniria na andu aingi muno thutha wa maundu ma DJ Fatso kumira DJ Brownskin maundu make ni makiriganeirie hanini na lakini thaici mwiroreri ni ati ni magicokereire thutha wa DCI gukorwo makinyita mundu gwitwo DJ Brownskin kana Jiri nigetha gukorwo magithuthuria uhoro uyu kumenya atiriri hihi niki giatumire guthi gufuatirira nginya akarecord mundu akiuraga na tigo uguo tu akimuteithagiriria kiria kirerikana ni aiding her suicide na maundu maya mothe ni makiaririirio thiini wa penalty of which ni thiini wa kipenge kiria kirerikana ni 225C of the Penal Code dikio we mwiroreri wina uhoro uriku kuigana na maundu maya mothe kana wina woni uriku kumana na uhoro uyu wothe njira thiini wa comment section tukiona ne kahinda kangi gatari karaya na ndugakime mitambo-ini mwiroreri ni ndu tuko tugicokeria na ndeto ino kuraya na ndukakiriganirwo o hau ningi ukijire woni waku thiini wa comment section ndukaume mitambo-ini tukorana kahinda kangi gatari karaya.